igithomo kia mbere uthoma kuma marua kuri ahibirania mugwanja kamari kemwe ginyaga ithatu gai 15 ginyaga 11 atereri Melikizedeki ushio are muthamaki wa Salemu na muthijiri gai wa gai ori ori iguru muno. Hedere Abrahamu oimaga baraine are ikia kuhota athamaki ariana, Melikizedeki ni amuto ugire akimurathima. Na ke Abrahamu akimugaira gishuji gai kumi keidu iria shio the ata hite. Reitua Melikizedeki ni reitua rea kehibirania na ligita uruone kuga muthamaki wa uthigu. Todo are muthamaki wa Salemu, na riori itua Salemu liugete thayo. Akiri ona muthamaki wa thayo. Ithe nanyi na onado adira shia Melikizedeki, matia menye kaga. Doeka inalirea ashia riruo, kanalirea akuire. We akihana ine na muru wa gai, ato uraga emuthejiri gai tene na tene. Oroshio ni umenyekete wega makiria kuona ati muthijiri gayoge utarieta Melikizedeki ni okire. Urea ata atuikire muthijiri gai ahotithetio ni mawatho madu. No atuikire toguo ahotithetio ni hinya wa muoyo urea utadhiraga. Amuweira wa uhoro wake ni wadiketu atiri. We muthijiri gai kinyatene ota urea Melikizedeki atarie. Ishio ni shushugo shia muadhani. Gayaro gado. Zafuri ya woshokeruo, ishokia. Wewe muthijiri gai ginyatene, otaurea Melikizedeki atarie. Wewe muthijiri gai ginyatene, otaurea Melikizedeki atarie. Muadhani ni erire munene wakwa o, ikarathi guoko ine guakwa kwa urio. Kinyagato madhu shiaku ituweke gaturua kama gurumaku. Ishokia, wewe muthijiri gai ginyatene, otaurea Melikizedeki atarie. Muthigi wa hinya waku, muadhani ni akautaburu kiaweza yuni. We adhanaga, ole o gatakateine gadhu shiaku. Ishokia, wewe muthijiri gai ginyatene, otaurea Melikizedeki atarie. Anake wina o maha na tairera, ourea leo imada ya roshi ni ruoro rugetama. Muadhani ni ahete tena dageri shoko ako iga, wewe muthijiri gai ginyatene, otaurea Melikizedeki atarie. Ishokia, wewe muthijiri gai ginyatene, otaurea Melikizedeki atarie. Rwebo ruaijiri. Aleluya, aleluya. Tuamure utudherie no hororia wama, uhoro waku niguo hororia wama. Aleluya. Uthoma ijiri theru taure adikitu one mariko, idhatu imwe ginya idhathatu. Na Yesu akiigira ringi thunagogi-ini, na kuu ni kwari mundu wonjete guoko. Na riri, ni hari na andu amwe macaragia undu mangimuthitanga naguo. Magigiikara mamurorete, mone kana ni ekuhonia mundu ucio muthenya wa thabatu. Na Yesu akiira mundu ucio wonjete guoko atiri, oka haha. Yesu agikimoria atire, watho witu witikiritie gwikagwo atia muthenya wa thabatu? Guteithia kana kunuha? Kuhonokia kana kuraga? Nao magikiraki. Nake Yesu akimarora arakarite, akimaigwira kieha ni undu wa uria momitie ngoro. Agicoka akiira mundu ucio wari murwaru atiri, tamburukia guoko gwaku. Nake agigutamburukia, nakuo gukiagira. Nao afarisai makiumaja,
magisoka ni adudu na aduaria metago aherodia niguo mamenye uria magiuragithia Yesu. Ejiri ya Mwathani. Nitwago kumia we Kristo. Mahida mayature muturire witu udararitio ni murimo na madhina. Nikura fatarania a Kristiano na adu awedi mwega. Manyita nire gusoki ya riri kurea kono heto. Ona gusoki ya muoyo goro iria ikuete. Kana iria igete na gaja. Kiria Yesu ara fatara nitha. Noti kurorana kana kuorotana. Riria goro si adu aige iragireka. Witikia uria wama wonekanaga na ciĩko. Kũnyitĩrĩra arĩa maragwa, gũkĩria arĩa magwĩte, gwĩka wega na kũhonokia mĩoyo. Mũrũmĩrĩri mwega wa Kristo nĩ ũrĩa ũmũtukagia na maũndũ mothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, ithe mwana na muo mũtheru, nego tuweke guo. Kwa mukagira mathomo ma mitha ma omuthenya na ruthiomi rwaku. Subscribe then your YouTube channel Witikia Witu. Kana Facebook odomwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma mitha ma omuthenya. Okiro kurushini tene nono madhikiririe otha iria ugieda. Witikia Witu. Ukirero ni Father Michael Thang'wa. Witikia Witu. We take your rumo, we take your rumo, and our rumo, yes, you go.